kunyitanira hamwe na ithwe maya ni mohoro maturaine ni maigi gukorwo gikumenyithia icaine ikuhe no mbere ndaya reke twambe tumurike matemo ma mohoro. Mamwe ma maria tukuharirie Kalonzo Musyoka na kiheri kia atongoria gwikora haceke thutha wa arumiriria kanitha wa Life Church mwena wa Limuru kumurukariria ihinda ria atongoria rikinyire kumariria. Rais, wacha nikushauri, usingojee hasira iteremuke, inapanda. Kwa hivyo kama unaogopa hasira hutakuja, so wewe kuja. Rigathi Gachagua na atongoria gikuria President William Ruto acere Mount Kenya agacokia ciuria ciene kirakaritie muingi wa kirima oho makimukirira ati ari na muthukanio wa ndikanini wa arutani. President William Ruto gukinyiriria jaji ya mahio iri itanyitwo kuheanwo kiambiriria kia mwaka ukite no nginya ikinyanirio thegia ya uregani uria iratungio. Mutauri bitu na njira ya ciiko ni wa muyo wa Wahome ritwa riakwa ni Mubi wa Chege ni ngatho ringi ni undu wa unyitaniri waku na riu tukiambiriria mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka na kiheri kia atongoria mungethaniro ni mokirire kana ni mekorire haceke thutha wa arumiriria kanitha wa Life Church mwena wa Limuru kumuruka ona mbere ya miario kana maririo ni ateti undu uria uregire miario ya watongoria megwikinyitie kanitha-ini uyu mekorire matari na andu a kwariria na thutha ucio Kalonzo na mbuto yake macungiririo guthie kwariria muingi thoko-ini ya Limuru kuria mokirire President William Ruto ni mamwe ma makinya maria akoretwo agikinyukia na thirikari yake ya Kenya Kwanza. Mwandiki witu Bataro wa Mwangi ena ripoti ino. Kanitha-ini wa Life Church Limuru county-ini ya Kiambu kuria mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka na kiheri kia atongoria angi magwikinyitie na itenya ria guthoma na kwariria muingi kanitha-ini uyu no atongoria mekora mario ikarire ihinda ria ria kwaria rikinyire thutha wa andu kumatiganiria Kalonzo na atongoria magitigwo itetheri na uguo miario yao yaringa ihiga. Itua ria etikia ni riagire anja kana mekire uguo ni undu wa uteti kuria amwe ya ikari mataurite ikinya riri takionereria kiate muingi ni unogetio ni uteti wa njukaniriro makiria makanitha-ini. Nyumba umiraitwo igwe muthamaki Kalonzo Musyoka kumana na uguo Kalonzo na batoni yake macungiririo gukunja kibari na merekera ndonyo ya Limuru kugeria kwariria huri biashara haha kioerera ndumiriri kumenereria thirikari ya Kenya Kwanza kumana na makinya matiganite maria koretwe gikinyukia makunyamaria Wanjiku. Wengine walikuja hata na jina la kusema wao ni wacha Mungu, lakini matendo yao hata Biblia inasema ye shall know them by their fruit. Yale mazao yao yanaonyesha kinyume na yale ambao wanaamini. The church must stand and speak the truth. We are suffering as a country. We are in a bad place and we must say it as it is. Kubwa weru kwa kamiti ya ithurano na mihaka ya IEBC kwiyumiria na njira nene mieri-ini ya atongoria ya aria mamenereirie gwikururia kombi wa kamiti ino riu makiruta mukana uhotekeku wa gucokereria kwa mirurungano undu uyu ungiaga gukinyanira ica ikuhi. Bila kuwa na tume inayosimamia uchaguzi wa kura hatuwezi kusema tuko na nchi ya demokrasia. Kwa hivyo tumempa muda mpaka March mwakani. Kama hakuna IEBC nitaambia kijana mbiu hapa na kina Mwadhi turudi mitaani tuwafukuze hata watoke mapema. Kwa sababu watakuwa ikimaanisha hawataki, maana watakuwa wakisema hawataki nchi ya demokrasia. Ciiko cia unyitani migwate makiria haria ng'ithaniria thirikari na maabithayo nacio ciataririo ta ciiko ironanio nyamu wa thirikari o hamwe na itua riayo ria kunyururia gatiba undu mwena kuhahithia aria othe mamiruta mahitia. Na wanaambia ati ng'ombe zao zitapigwa chanjo tukiwa Limuru. Kwa kauli moja tumesema hakuna kitu kama hiyo. Tumekataa katakata. Tuko pamoja. Nani kama mimi wanasema tunakataa kunyanyaswa? 2027 wako nyuma yako. Ndio utengeneza nchi hii.
Watu hapa wako na hasara kubwa. Hapa biashara watu wamekuwa maskini na watu walimuri ni matajiri. Nigi atongoria no mamurikite President William Ruto uria maugite akoretwo akiruturura marakara make kuri muingi oriri ari we ofataire gutungio marakara ma muingi na kuita wengine mapepo na kukasirikia Kenya nzima. Wangapi wanakataa siasa ya hasira? Wangapi wanakataa siasa ya kuitwa mapepo? Tuweke mswada wapeane bure kitambulisho, uchukue kura, tuweze kuondoa serikali. Asante sana. Hadini Akame TV letora kwa Mbataro wa Mwage. President Rigathi Gachagua ni oritie President William Ruto atige gwitigira na acere gitaru-ini kia Mount Kenya niguo athie agacokerie muingi ciuria iria mari nacio iria itumite makorwo na marakara na thirikari yake, akimuria agathie atari na marakara otoria athiaga hindi ya kuhoya kura. Rigathi augite weta mundu weraga President uhoro wa ma we ndangeiganiire thirikari-ini ya Kenya Kwanza kuona ikoretwo iri thirikari ya maheni. Oho Rigathi hamwe na atongoria angĩ nĩmokĩrĩire Ruto makiuga marahaka atongoria amwe na marũa ma wandĩkani wa arutani nĩguo manyite mbaru thirikari yake, makiuga wandĩkani ũcio wa arutani ndũrĩ na waragania. Wangui wa Mũirũrĩ nĩwe wĩna riboti ĩno. All rise. His Excellency tiga kuga wetereire marakara ma muingi wa gicigo kia Mount Kenya macoke thi niguo cere gicigo-ini giki. Ino ti miario yakwa, ende ni miario ya uria urari munini wa President Rigathi wa Gachagua ari igongona-ini ria gucokia ngatho kanitha-ini wa PCA mwena wa Naivasha kuria oritie President William Ruto atige gwitigira na cere gicigo kia Mount Kenya ehaririirie gucokeria muingi ciuria itiganite iria mari nacio na iria icungereirie marakara mao guthie na mbere kwambatira. Alikuwa amesema Januari, sasa amesema atakuja mwezi wa 3 ati hasira iteremu. Rais, wacha nikushauri, usingojee hasira iteremuke, inapanda. Kwa hivyo kama unaogopa hasira hutakuja, so wewe kuja na usikae, si ndio? Kwa sababu hii watu ya mlima wako na maswali wanataka kuuliza we. Rigathi erite Ruto muingi ni urenda gucokerio kiuria kia niki akoretwo akiuga andu a Mount Kenya mari na ukabira ona thengia wao kumucagura ta president ari wa ruriri rungi. Walikupenda tu wakakuamini, wakaambiwa na Uhuru Kenyatta wewe hapana mtu mzuri, wakasema hapana wewe ni mzuri. Kweli ama uongo? Wakatoka wakakupigia kura. Wewe ukija uambie kwa nini uliwasaliti na kuwachukia na kuwatesa. Ukimaliza hiyo rais, uambie hawa watu walikupenda ya mlima na Kenya ingine, wakikuambia Kenya haiendi mzuri, bono natukana hao, unawaambia hao wako na pepo. Rigathi augite ni kieha kuona tafarira itiganite iria iri gicigo-ini giki iria ciambiriirie hindi ya President Uhuru Kenyatta ta cia barabara na cia mai ni ciarugamire. Projects za Rais Uhuru Kenyatta hakuna hata moja umemaliza. Barabara zimesimama, maji imesimama, stima imesimama. Wewe unasema unataka kujengea watu manyumba. Sasa hii manyumba kama hakuna barabara, watu watafika kwa hii manyumba wakipitia wapi? Augite we aingatirwo thirikari-ini ni kwariama na nieraga President maundu maria muingi utarenda, no nayo thirikari ya Kenya Kwanza ni ya maheni na nikio atangiaiganiire. Mchungaji umesema mimi ni mtu truthful. Mimi ndio nimekuwa na shida pale kwa serikali kwa sababu mimi ni mtu ya kuongea ukweli na serikali ni ya uongo. Sasa singe fit pale. Ni ya uongo ama si ya uongo? Oho hamwe na atongoria aria mauma nao ni mokireire President makiuga ni arahaka atongoria na marua ma kuhe andu a icigo ciao hari wandikani wa arutani uria urathie na mbere. Makiuga atongoria aya maraheo marua niguo manyite thirikari mbaru. Makiuga wandikani uyu nduri na waragania na ino ni njira imwe ya guthutukania andu aria mataranyita thirikari mbaru. Ona tukihoyaga, we are hurt. Personally, I am. Because the teachers who voted for William Ruto in Naivasha are not going to get jobs
and jobs are going to be gotten by people who did not vote for him. Rigathi ni acakaite gucoka kwa Njohi Thumu gicigo-ini kia Mount Kenya iria augite wira wothe uria arutire riu utuikite wa tuhu. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri. Na tugithie na mbere, thirikari no eguthie na mbere na uheani wa njanjo kuri mahiu toria thirikari ifangite ona thengia wa mung'ethaniro uria thirikari iratungio. President William Ruto ni woheanite murugamo uyu akiuga itanya ria njanjo iyo ni kuhitana na mirimu iria enyitaga mahiu. Na toria Kimbani wa Ngujiri aratariria, President ninge ni ateteire wamburani uria arekire wa ndudu ya minister, akiuga wamburani ucio urio mubango-ini wa thirikari ya urumwe. Kanitha-inĩ wa AIC kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩkuo President William Ruto anyitanĩire na etĩkia ũmũthĩ. Na nĩ gũkũ President aheanire mũrũgamo mũrũmu wa thirikari atĩ ona thengia wa mũng'ethanĩro ũrĩa ũtũngĩtio mũbango wa kũheana njanjo kũrĩ mahiũ, mũbango ũyũ ndũkũrũgamio. Tumekuwa tukiendesha hiyo chanjo, mimi nikizaliwa ilikuwa inaendelea. Sasa kuna watu wengine kwa siasa duni ya pesa 8 wanataka kutuambia hiyo chanjo ambayo tumekuwa tukifanya ati ni haramu, ati ng'ombe zetu siendelee kuwa wagonjwa. Thirikari itanyĩte kwambĩrĩria kũhe njanjo mahiũ matanyĩire milioni 22 guothe bũrũri-inĩ kwambĩrĩria mweri ũkĩte. Na mũbango ũyũ nĩ ũtũngĩtio ũregani mũnene nĩ ateti, ataaramu a kũrigita mahiũ na ningĩ mũingĩ. President akĩũria atongoria kwaga kũhũra ũteti ũtarĩ na kĩguni ndeto-inĩ ĩno. Na wauliza viongozi wa Kenya, let us be decent leaders. Let us learn not to politicize the things that matter to the people of Kenya, the economy of Kenya. To encourage you, hata kelele ikikuwa mingi, so long as you are seeing the direction that we are going, vile inaenda tunapona, we are going to get there, Your Excellency. President augite Kenya iri na ceceni nene ya guthondeka njanjo cia mahiũ na ikoretwo ikiendia njanjo ici mabũrũri-inĩ matiganĩte gĩtaro-inĩ kia Afrika, akiuga mahiũ maya makoretwo makiheo njanjo kuma tene, riu akihinyĩrĩria atĩ kũrĩ na bata wa njanjo ĩyo. We have opened up markets for our dairy products, but we must contain diseases in our livestock, and that vaccination is being undertaken by our scientists with vaccines manufactured in Kenya. Hamwe na ũguo, President nĩ ateteire itua rĩa gũkuruhania minister kuma mĩena yothe ya kĩũteti thĩinĩ wa ndudu yake ya maminister, akiuga itanya inene nĩ kũgĩa na bũrũri ũrĩ na ũrũmwe na ũratungatĩra mũingĩ. Juzi mumeona nimezidi na kupanua tena, wengine nimewaingiza. So basi ndio tulete umoja, tulete maelewano, ili lengo letu sio mashindano ya wanasiasa. Lengo letu ni transformation ya nchi yetu ya Kenya. Ihinda-inĩ oro rĩu, President nĩ acokereirie ndereti ĩgiĩ ateti kũhotha mbeca kanitha-inĩ, ndereti ĩrĩa ĩrĩgĩte kwarahũra ũrugarĩ mũingĩ wa kĩũteti. President akiuga ũheani kanitha-inĩ ndũbatiĩ nĩ kũingĩria ũteti. I have no apology to make. I have not regret whatsoever for giving to God, because God gives back in equal measure. Wĩgiĩ ũthii wa na mbere, President nĩ ahithũrĩtie atĩ mũbango ũrĩa warĩ ho wa kũnyitanĩra na anyiti itemi kwararamia barabara ya kuma Rironi gũthiĩ nginya Mau Summit nĩ waringire ihiga, no akĩranĩra atĩ thirikari nĩ ĩcokete magomano-inĩ ma barabara gwetha ũrĩa barabara ĩyo ĩkwaramio. We have already a program and we are already in discussion with different companies on how that road is going to be done so that we can ease the congestion. If this country does not transform under William Ruto, it will never transform. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngujiri. Na tũgĩthiĩ nginya kaunti ya Kirinyaga, famĩlĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Gĩacai gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ
itigitwo itari na wikaro thutha wa nyumba yao kuhia kiroko kia umuthi na gutire kindu mahotire kuhonokia na kuringana na kithaka gitari mathaini ma thaa 3 niguo nyumba yake ituthukire mwaki na mwana wake wa ukuru wa miaka 4 ahonoka gikucerera kuona auma nyumba thiini. Wainaina wakiarie ena ndeto eno makiria. Ni hathara iria itungitio family ya Stephen Kithaka Gitari itũra-inĩ rĩa Gĩacai kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wa nyũmba yake kuhia na gũtirĩ kĩndũ mahotire kuhonokia. Mathaini ma kiroko gĩa thaa 3 nĩguo mwaki ũtuthũkire nyũmba-inĩ ĩno hĩndĩ ĩrĩa maiguire mwana wa ũkũrũ wa mĩaka 4 ũrĩa uma nyũmba akiuga mbu. Ndigo mwana akiugĩrĩria ndacoka ndona mwaki watumuka no njũkire na gũkũrambĩrĩria kuugĩrĩria ngĩtaga andũ moke matũteithĩrĩrie. Ngorererie nyũmba yakwa ĩkĩhĩa mwana thĩinĩ ndamuruta yani ndageri kũmuruta ndahĩra oho banini twacoka twathi thibitarĩ. Thutha wa gwĩkinyia makorire mwaki mũnene makĩria na no mwana mahotire kuhonokia no indo icio ingĩ ciahĩa na gũtuĩka mũhu na gũtiga famĩlĩ ĩno ĩtarĩ na ũikaro. Arĩa matigo mabĩrwo nĩ indo ciothe mabĩrwo itanda itĩ ona nguo cia mwĩrĩ gũtirĩ kĩndũ marĩ ona gwa gũikara matirĩ no nguo ĩrĩa mekĩrĩte mwĩrĩ. Gũtirĩ kũramenyekana kĩhumo kĩa mwaki ũyũ rĩu famĩlĩ ĩno ĩgĩkaĩra andũ a wendi mwega kũmateithĩria mambĩrie mũtũrĩre werũ amwe na mabuku ma ciana amwe na maratathi ma bata ihĩrĩire nyũmba-inĩ ĩno. Arĩa ndĩrenda ũteithio tondũ gũtĩna handũ yani kĩrĩa tũtigirwo nacio no nguo ya mwĩrĩ mwena wa nyũmba nĩ hĩre ni indo ciothe ciakwa nĩ hĩre rĩu ndengi muhoya mundeithie. Aikari hamwe na maabitha kuma wabici-inĩ ya mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Gacoki Gĩtarĩ nĩ manyitanĩire gũtigĩra famĩlĩ ĩno nĩ yagĩa na ũikaro. Na twakena nĩ mheshimiwa nĩ quick response tondũ nĩ anyitĩrĩra mũciĩ ũcio na no tũkũthi na mbere na kũmanyitĩrĩra nginya magĩe ũikaro na marikave indo ciao ta taitũ na maratathi ma certificate cia muthuri umwe ne guku to ni mwarimu akiuga ni kubingura skuru ndakaga kuthii kuthomithia. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma itũra-inĩ ya Gĩacai kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wakiarie. Akĩha mũno makiria gatho mũno makiria ũrathiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Reke tũhũmũkie oro hanini twĩna riboti makiria wona twacokereria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV.